ya mwanya munene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ, General Francis Ogolla ũrĩa ũheirwo gĩtĩo gĩa gũcakaywo kĩmbirarũ mwena wa Ulinzi Complex gũkũ Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi, atanyĩtwo gũkorwo agĩthikwo mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ya Siaya. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ũtukũ wa ũmũthĩ. Andĩki aitũ a mohoro matinda magĩkũmathĩra mohoro kũndũ gũtiganĩte, na nĩ mamwe marĩa ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, na mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangari. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. I am proud to bear the witness that General Francis Ogolla stood head and shoulders among the finest of exemplary public servants. We are paying farewell to a four-star general who has died not in the field of combat, but through a tragic air crash accident. Thirikari mbirarũ na bamĩrĩ ya General Ogolla kũmũcakaya ta mũndũ mwĩnyihia na ũratungataga bũrũri erutĩire. General Ogolla agathikwo na ikĩro cia mbirarũ rũciũ na gũtigakorwo na ũteti. Senior Sergeant Kinyua Mũrĩithi na Sergeant Rose Nyawĩra magathikwo kiumia gĩũkĩte. Koguo nyendaga mũndũ oke na serious business, mũndũ oke na bata ũrĩa arenda wothe ndĩmũteithie. No ndũngiuma kũrĩa ũriuma ũke atĩ tũhũrwo mbica nawe nĩgetha ũtwarage atĩ wonagie andũ atĩ nĩ twahũrwo na cerebu wa kĩgogo-inĩ. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ andũ arĩa matahĩtũkagwo nĩ ũndũ matũũra-inĩ. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ macakaĩte ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ Francis Ogolla ta mũndũ ũrarĩ na wendo wa mwanya kũrĩ bũrũri na ararutaga wĩra wake kĩhinyio. Ona gũtuĩka ũteti wa gũthoga ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ndũnatigwo na thutha. Njama ĩrĩa Ogolla erĩkanaga atĩ arĩ gatagatĩ-inĩ kayo. Gĩtonga wa Wambui nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro na nĩwe ũharĩrĩirie rũgano rũrũ. Atongoria a ngathĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ matongoretio nĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto macakaĩte ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ Francis Ogolla ta mũndũ ũrendete bũrũri ũtungata-inĩ wake wa mĩaka 40 kwa mbirarũ, kuona atungatĩte ikĩro-inĩ ciothe cia mbirarũ atarĩ maroro o mothe. General Francis Ogolla stood head and shoulders among the finest of exemplary public servants. He was full of very good jokes, and many a time in tense situations, he would make everybody feel comfortable. He championed through his motto, one force, one mission. He was very fair, firm but very fair when he dealt with situations. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mbirarũ kugĩra Ogolla ũhoro kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Lang'ata, President Ruto augĩte itua rĩa kwamũra General Ogolla rĩtiarĩ ihũthũ, ona gũtuĩka arĩtuire na mũthingi wa rũgano rwake rũgemu rũhonge-inĩ rwa mbirarũ, ũndũ ũrĩa amwe a atari ake mareganaga narĩo kumana na Ogolla gũkuruhanio na njama ya kũingĩrĩra gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. With a distinguished career, there was only one problem. The events of the 15th of August at the Bomas of Kenya. And I made up my mind that General Ogolla deserved to be the Chief of Defense Forces. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ ateanĩirie mĩario ya atĩ Ogolla nĩ arĩ na itanya rĩa gũthoga gĩthurano, akiuga ũndũ ũyũ nĩ gũcambicũra wĩra mwega Ogolla anarutĩra bũrũri. By his own conduct, he showed that he loved his country and he was prepared to serve and die on behalf of his country. O mwaria thutha wonge macakaite General Francis Ogora na ciugo thuranire no ũndũ ũmwe maretĩkanĩria nĩ atĩ nĩ ararĩ na wendo mũingĩ kũrĩ bũrũri wake na wona ehokerwo wĩra araũrutaga kĩhinyio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo kĩa Ulinzi Sport Complex kaunti-inĩ ya Nairobi. Famĩlĩ ya mũtigairĩ General Francis Ogolla ĩmũririkanĩte ta mũndũ mwĩtigĩri na mwendi Ngai, mũndũ ũreimaga na kwĩhotha gũteithia ikĩro-inĩ ngũrani, mũndũ ũtararĩ na nyota ya maũndũ manene thengia ya gĩturwa kĩnene kĩrĩa ararĩ nakĩo ta mũnene wa mbirarũ, makĩũria maabitha angĩ a mbirarũ mamũtũkie. Kũrũmĩrĩra wĩnyihia ũyũ, mũrũ wa Ogolla augĩte ithe agathikwo ohetwo na tama atarĩ ona ithandũkũ. Wangũi wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Famĩlĩ ya mũtigairĩ General Francis Ogolla ĩtongoretio nĩ mũtumia wake Eileen nĩ manyitanĩire na thirikari kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia na ikĩro cia ũmbirarũ. KDF Ahua. Ndũmĩrĩri-inĩ yao ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mũriũ Joel Omondi nĩ acokeirie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũiguithania wendi wa ithe na mĩtaratara ya ũmbirarũ mĩhang'o-inĩ ya kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Hii mambo mingi ya casket ati mtu mkubwa 500,000 1 million. His essence and spirit is no longer with us. This is a body which he served the country with, and now it is finished. Harĩ maũndũ mana marĩa athathaũrĩte ta mũthingi wa mũtũrĩre wa mũtigairĩ General Ogolla, wa mbere nĩ ũhoro wake gũkorwo arĩ mwĩtigĩri na mwendi Ngai. In that helicopter wreck is his Bible, which was his most precious possession. Anyone who worked with him in DHQ, MAB, LAB, wherever, can attest that he always had a Bible with him. And I am hoping they're able to retrieve it from the accident. I'd want to keep it as a memento. Augĩte mũtũrĩre-inĩ wake ndararĩ na ũhoro wa maũndũ manene thengia wake gũkorwo arĩ na gĩturwa kĩnene kĩwĩra na nĩkĩo akuĩtwo na ithandũkũ rĩa mbaũ itarĩ hũre randa na agathikwo atarĩ na ithandũkũ. He was the poorest man in spirit. Hizi chase cars mingi, ofisi kubwa, watu kumuita CDF General sir. It was a necessary thing for him to be able to fulfill his job. Kũrĩ General Ogolla, wĩra wake na famĩlĩ yake irarĩ cia bata na ikĩro ciganaine na ndararĩ na mũtugo wa gũtĩĩra andũ maũthĩ na atĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maratũmaga aigue ahinyĩrĩrĩkĩire nĩ rĩrĩa gwatuĩka maabitha a mbũtũ yake nĩ matharĩkĩrwo. And he respected every single human life. His worst days was when he had or rather different days he hears his soldiers have been hit. He was actually mourning like he was mourning a child. Wendo wake harĩ mũtumia wake na famĩlĩ yake ũrarĩ mũnene na nĩ araririkanagia mũriũ angĩgakorwo atarĩ ho nĩ wĩra wake kuoya ithenya rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na umuthi bururi ugicakaya gikuo kia General Francis Ogolla kuria mwena wa Ulinzi Complex kuma na ugemu wa maundu matiganite igongona-inĩ rĩrĩa kĩmbirarũ. Na General Francis Ogolla ni agicakairwo na njĩra ya kĩmbirarũ na heo itĩo itiganite. General Francis Ogolla ni arathũkĩirio mĩcinga 19 arĩ kĩo gĩtĩo kĩrĩa kĩnene mũno mũabitha wa mbirarũ angĩheo nĩ aruna ake. Na oho atongoria matiganite, atongoria a ikĩro itiganite gũkũ bũrũri-inĩ mambĩrĩirio nĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua, onao nĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, nao nĩ marutire ndũmĩrĩri ciao. Famĩlĩ yake marũgamĩrĩirwo nĩ mwanake wake, onao nĩ amwe a arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Na muthenya wa rũciũ nĩguo General Francis Ogolla atanyĩtwo gũkorwo agĩthikwo na agathikwo kaunti-inĩ ya Siaya gwake mũciĩ. Na kũu kaunti-inĩ ya Siaya mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Wambui wa Macharia nĩambĩte hema ciake kuo nĩgetha aikare arĩ cemba atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio. Na ndĩrenda tũnyitanĩre na Wambui wa Macharia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha Wambui agĩe na kanya ga gũtũtarĩria hihi meharĩria ma mathiko ma mũthenya wa rũciũ makinyĩte kũ. Wambui wa Macharia, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku rĩa gũtũtarĩria. Nĩ ngatho Njambi Wanja ũrĩ mwena ũcio wa studio. Na ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Senator Barack Obama gũkũ mwena wa Kogelo, nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Usonga kaunti-inĩ ya Siaya, na gũkũ nĩkuo gũtanyĩtwo mathiko magakorwo magĩtabanĩrio mbere ya gĩthiĩte kũhurũkio harĩa hakĩharĩrĩirio. Na Njambi, gũkũ tũgĩkinya tũkorire mĩhang'o ya meharĩrĩria ĩgĩthiĩ na mbere, mĩhang'o ĩrĩa ĩratongorio nĩ maabitha a mbirarũ. Na no wega ũririkane atĩ gũkorwo atĩ bamĩrĩ ĩno ĩratanyĩte gũkorwo ĩkĩmũthika ihinda-inĩ rĩa mathaa matanyihĩire 72, nĩ kuga atĩ no nginyagia mĩhang'o ĩno ĩtwarithio na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Na tũgĩkinya gũkũ tũkorire aikari magĩteithĩrĩria maabitha a mbirarũ nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ magĩtwarithio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ o mũndũ arageria kũnyita harĩa ekũhota na nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ matwarithio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hau kabere PS wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe PS Raymond Amolo nĩ agĩkorirwo akĩruta ndũmĩrĩri ya ũrĩa maũndũ magakorwo magĩtwarithio na mbere mũthenya wa rũciũ, kũrĩa gwĩtanyĩtwo andũ matiganĩte matongoretio nĩ President wa bũrũri William Ruto. Noho no gĩkorirwo akĩanĩrĩra atĩ nĩ gũgakorwo na atongoria a mbirarũ kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gĩtarũ-inĩ kana rũhonge-inĩ rwa East Africa arĩa magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ kugĩra ũhoro General Ogolla ũrĩa ũgĩtanyĩtwo kũhurũkio mũthenya wa rũciũ. Na Njambi, hau kabere nĩ tũkorirwo tũgĩcemania na aikari matiganĩte, na gũkũ ona magĩthiaga na mbere na kwĩharĩrĩria, marauga gĩtũmi kĩnene gĩa kwĩrutĩra na njĩra nene nĩ gũkorwo atĩ thengia wa gĩturwa gĩake ararĩ mũndũ ũrerutĩire na njĩra nene kũnyitanĩra na aikari. Ririkana atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ aratanyĩte gũkorwo akĩnyitanĩra na etĩkia kanitha wa Anglican kũrĩa maragĩkoragwo makĩhingũra kanitha ũcio. Na PS Amolo nĩ agĩkorirwo agĩgĩtarĩria atĩ igongona rĩu no rĩgakorwo rĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa rĩgagĩkorwo rĩgĩtongorio nĩ nĩ rĩgakorwo rĩgĩtongorio nĩ Archbishop Ole Sapit gwĩtigĩrĩra atĩ wendi wake nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩrio. Na koguo Njambi, toguo ndagũtarĩria nĩ atĩ meharĩrĩria no marathiĩ na mbere, na gũkũ mwena wa Kogalo no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka o nginyagia mũthenya wa rũciũ rĩrĩa tũgakorwo tũgĩtiriha na kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Njambi. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Macharia. Ona mũthenya wa rũciũ nĩ agakorwo agĩtũmenyithia ikinya gwa ikinya marĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere mwena ũcio wa Siaya, nĩ gũkorwo nĩwe maitho maitũ mũthenya wa rũciũ mwena ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhũmũke oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu.